Ota ciana nyingĩ, Sheila atindaga na arata ake rĩrĩa atarĩ thukuru, no thutha wa maya mothe harĩ ũndũ wa bata atarĩ ariganĩrwo nĩ gwĩka. Taranda yake yakũrĩkanire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 7 tu, na rĩrĩa aikara thĩ gwĩka ũrĩa endete na ngoro yake yothe, maumĩrĩra makoragwo arĩ 100 kwa 100. I normally do art. Art is my favorite thing. That's what I like. Gatagatĩ ka andũ marĩ gatũ arĩa Sheila ahotete gũcora nĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta, gavana wa Mombatha Ali Hassan Joho na angĩ aingĩ. Oho nĩ ahotete kwĩhotanĩra ngũga itiganĩte kũhĩtũkĩra taranda ĩno. I participated in Coast Academy art competition. We were 400 kids. There were 400 kids and I won the competition. Sheila aratũtarĩria ũcori wake kaingĩ ũgucagĩrĩrio nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. I normally draw people. Sometimes I just draw animals. Aciari ake makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyitĩrĩra taranda yake na njĩra iria ciothe mangĩhota. Nimekuwa nikisaidia huyu mtoto upande wa kununua materials za kuchora. Hizo materials si pesa kidogo. Agĩcora mbica ĩno hihi arĩ na matanya marĩkũ? I was longing to meet him, shake his hand, sit next to him in the State House, see him face to face. Sheila nĩ ahinyĩrĩirie angĩ arĩa marĩ na taranda itiganĩte kwaga gũkua ngoro, ũgĩ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mami wao, akĩũria aciari gũthingata taranda cia ciana o rĩrĩa cirĩ nini. Ukijua mtoto wako ako na talent, jaribu kusaidia huyu mtoto kupasua hii talent yake. Jaribu kivyovyote huyu mtoto anacha hii talent ambaye ako nayo. Mĩaka-inĩ ya ũkũrũ wake, Sheila augĩte akĩenda gũtuĩka wakiri kana ũmwe wa andũ arĩa marĩ gatũ kumana na wĩra wake wa gũcora. Aha! Sheila Sheldon presents What a Man! Welcome. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwa. Too much. Then let's hear the eloquence of silence.